Githathago nikiyumiririe kiroko kia umuthi mwena wa Kapsisiywa kaunti-ini ya Nandi thutha wa magana ma mbeũ njĩthĩ na aikari a mwena uyu kuroka kuhinga barabara mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ na kumuhingiriirie seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi nĩguo ndagakinye mũciĩ kwa ũmwe wa athuri a mũhĩrĩga wa Tarai kũrĩa gũtanyĩtwo kuhumbwo ta mutongoria wa ruriri rwa Karenjin na gũtuthũra ũng'ethanĩri mũnene gatagatĩ gake na mũnini wa President William Ruto. Gideon egwĩkinyĩtie mwena ũyũ mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ mbere ya gũcemania na aikari aya maiyũirwo nĩ marakara maingĩ kũrĩa mendire kũmenya gĩtũmi kĩa igongona rĩrĩa atarĩ na irathimo cia atongoria kuma mwena ũyũ. Gũkũ ningĩ mahinyĩrĩirie gĩturwa kĩu nĩ gĩathukĩirwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Ahingiriirie Moi gũthaitha aikari aya mamwĩtĩkĩrie kũhĩtũka nĩ rĩringire ihiga. We want to thank the residents of Kapsisiywa for showing solidarity that nothing should be carried out in their soil without their consent. And we want to say that nobody should come to Kapsisiywa without consulting the people of Kapsisiywa. Mimi sitaruti nyuma hata siku moja. Sitaruti. Na hivi karibuni hawezi kuchukua mwezi ama siku Moi atakanyaga hii area. Kama nataka mtu yao aite, mimi sina haja na mtu ya mtu. Igĩrĩria Christopher Koyogi ũrĩa gũtanyĩtwo gũtabania igongona rĩrĩ gũthaitha mũingĩ ũyũ narĩo nĩ rĩringire ihiga. Thutha wa aikari aya kũhinyĩrĩria Koyogi nĩ ahagũrirwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake ta mũnini wa muikariri giti wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Tarai. Noguo ndarĩ na hinya wothe gũtabania igongona rĩrĩ. Ati nasema ikifanyia Moi kupatia nguo ya kuvalisha ati nakuja kuchoma nyumba yangu. Kama rati nakuja choma nyumba yangu, mimi nalaumu nani? Wakitaka kuja kuchoma, wakuje kuchoma. The Council of Elders were not consulted. We have the Supreme Council headed by Reverend James Pasi. And Koyogi has been expelled from the council. And he has no mandate to purport to coronate anybody. Ona kũrĩ ũguo gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ athuri a mũhĩrĩga ũyũ wa Tarai makiuga atongoria othe marĩ na kĩhoto gũcera kaunti-inĩ ĩno ya Nandi. Gĩko kĩa ũmũthĩ kĩrutĩte kamwena-inĩ ka ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwĩyumĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley gatagatĩ ka Moi na Ruto. Gũkũ arĩa aya makĩhĩtahĩtana gũtongoria rũrĩrĩ rwa Karenjin mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, Githathago Wagunya.